standard na ringĩ mũno nĩ maruta maoni mao matiganĩte megiĩ ũhoro wa barabara ĩyo ya expressway na o mũndũ othe akoragwo na woni na kwĩragwo atĩrĩrĩ sometimes ona kwĩragwo the majority will have their way but the minority will have their say ũgakora tarũ no ũkore andũ aingĩ nĩ arĩa maraiga tũgere gacĩra kana no ona ya matarenda kũgera gacĩra kau rĩ magathikĩrĩrio na makaiguo ona ngo matigũkora marenda rĩ gũkaiguo anyway tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Gathiti ya The Standard ĩraiga atĩ kũingĩra kwa mũndũ gwĩtwo Martha Karũa thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio nĩ gũcenjetie mathabu ma kĩama gĩkĩ kĩa Raila Odinga kĩa Azimio la Umoja o ũndũ ũmwe na gũbangũrania mĩbango ĩmwe hihi Deputy President William Ruto arabangĩte mwena wa Kenya Kwanza. Karũa ndathikĩrĩria akiuga araigire atĩrĩrĩ mĩena yerĩ kwĩna mĩkora miena yeri kwena andũ ega no arora andũ aingĩ arĩa ega aronire ta mwena wa Azimio aramaigĩrĩre ratiri-inĩ na araina rwĩmbo rũrĩa ndĩratiri igũrũ araigĩrĩra Azimio ratirio araigĩrĩra UDA Kenya Kwanza ratiri-inĩ yo arakora gũkũ nĩ kũũru gũkũ nĩ kwegega kwa Azimio kwena andũ aingĩ egega kana ega gũkĩra gwa Kenya Kwanza kũringana na Karũa na aragona ndanathĩnĩka mũno gwetha kumarora I have been looking keenly and without any struggle tondu ni wa maitho yo twa ruthiomi I have identified a critical mass of good people within the Azimio coalition and that is all that is needed kiria kirabatarania ni andu ega na andu ega aingĩ me Azimio matire kũu kũngĩ kũringana na Karũa tuthi page 6 na ndanathĩnĩka kuona andu ega kũrĩa marĩ yeah rĩu kũragĩtuĩka rĩu nĩ acenjia ũhoro wa dynamics cia deputy president kana cia kũndũ gwĩtwo running mate mũno cio Azimio no ndinaigua oiga atĩ arenda gũtuĩka running mate nĩgwĩcirĩrio rĩu kũrecirĩrio tondũ gũkũ kwa Azimio kwĩna mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa onake itarĩ ndaigua akiuga nĩ arenda gũtuĩka kwĩna Peter Kenneth onake ndirĩ ndaigua akiuga nĩ akwenda gũtuĩka in fact Peter Kenneth augire candidate nĩwe wĩcagũragĩra running mate wake na nĩ kũrĩ na governor wa Laikipia Nderitu wa Mũrĩithi nĩ aragwetwo nĩ ithuĩ tũramagweta no tio atĩ moigĩte atĩ no nginya niĩ nduĩke aingĩ o moigaga mũtongoria arekwo ecagũre mũndũ ũrĩa ekwenda gwĩciria ona mwena wa Kenya Kwanza noguo maroiga Moses Kuria Mubuga to the South ni umwe wale maraikirie ndumiriri thutha wa kuigua Karũa na ingira kwa Azimio aramwira ultimately Kenya is the winner and the democracy will prevail, may the best team win cio nĩ ũhoro gũthira Karũa rĩu nĩ mo Azimio haya ũngĩthiĩ page 7 nĩ twakorwo twagweta ũcio wa Halwale na Malala ũhoro ũcio wao nĩ maroneka ta marateng'erania mũno kĩng'ang'a-inĩ nĩ mara ũhoro ũcio mũndũ gwĩtwo Ruto nĩ arahotire kũũnina na ahota gũtũma andũ erĩ maiguithanie page 8 nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi kwĩ ambunge marathiĩ makiumaga ciama iria mathurirwo nacio makaingĩra ciama ingĩ tarĩu nĩ tuonete andũ mathurirwo na Jubilee makiuma Jubilee magathiĩ UDA nĩ tuonete mũndũ wathurirwo na hihi ODM akĩingĩra Jubilee nĩ tuonete mũndũ wathurirwo na Wiper akĩingĩra Jubilee noguo speaker Muturi arauga atĩrĩrĩ ndekũingata andũ acio itĩ-inĩ ciao tondũ jaji wa igoti inene Joel Ngugi nĩ arathire speakers abunge cia makaunti matikanĩrĩre itĩ cia MCA nĩ ũtheri thutha wa MCA acio gũthama ciama kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩmwe gĩa ciama iria cirĩga kuga nĩ irandĩka marũa na mekwandĩkĩra IEBC na mandĩkĩre speaker Muturi atĩ mũndũ wothe ũrathamire kĩama gwake kũndĩkĩre vacant rĩu speaker Muturi arauga aca egwĩka kana gũbuata ũrĩa igoti rĩratuire ũhoro ũcio nĩ kĩũria kĩroretio nĩ rĩrĩ nĩ mũrata waku William Kamket wa kũrĩa Tiati okay nĩ ũroretie akĩenda kũmenya rĩu rĩ Muturi ta twĩre atĩrĩrĩ na we nĩwe mũnene witũ gũkũ bunge ũguo tũrathama ciama rĩ kana ũguo kũrathama rĩ mũndũ no orwo nĩ gĩtĩ gĩake na gwake kwĩrwo gũtirĩ mũmbunge kana ahe gũthiĩ atĩ arangĩmwĩra jaji Ngugi nĩ araugire ũndũ ta ũcio aca na matigia thikũ igĩrĩ mũndũ rathama athame tondũ thama yotetie karĩ kamũri 26 mweri ũyũ tũrĩ wetatũ correct koguo nĩ rĩ ũmũthĩ mweri 24 Saturday gwakinya Saturday thaa thita ndũngĩthamĩra kĩama aca haya hau kĩanda rĩ mũndũ ũrarũgama gĩtĩ ũmwe ũrĩa ũrarũgama gĩtĩ kĩa governor wa Mombatha gwĩtwo Suleiman
Shahbal. Yes, to haicio. Oete former deputy commissioner wa Machakos yugitwa Miss Selina Maitha as his running mate. Aroire mutumia. Na mutumia ukurati katri yugitwa Selina. Ate ni she's a very good mobilizer and an expert in administration. And she's going to add value to Shahbal ticket. Na ni ararizainite na ni arizainire wira uria ararutaga wa Machakos. Arari deputy county commissioner wa kuria Machakos. Shone watureda. Shahbal. Tume hau. Shahbal. Okay. Governor Mombasa. Shahbal. Haya, tuthirire. Don ni page 10 kaiguthia atia Kamau. Tondu niki ningejeroga wona. Page 10 ri turerwa atiriri ati kwina mbeca cia heanirwo. Na itia huthirirwo. Funds allocated for emergency kit were to be used for drought related interventions. Stia huthirirwo 10 billion 3.7 billion. Cia guteithia andu kuria kwina riwa. Na itia huthirirwo na andu ni ahutu. Kaiguthia gatia mukane obia na mukaga kuhuthira. Bururi uyu ikaragwo guo. Tane tuthirire page 14. Page 14 hari akienda. Ceceni cio memerekia nicio media. Ni murerwo mutige kindu kiretwo sexual harassment in newsrooms. Ni gatheti yandika. Na tuomaga maundu mothe. Yes. Kuratwika thiini wa newsroom. Cia ceceni cio memerekia guku Kenya. Ni gukoragwo na uhahami. Andu ni mahahamagwo kana makahahama na kimwiri. Na ni miana yothe ya iretu na anake. Sexual harassment in newsrooms. Airetu na anake. Kururira. Airetu na anake ti athuri tanie. Aibiru ni hinya muno ikore na mthina toyo. No ni gukora airetu aya anini na anake aya anini thiini wa media ni mogitanaga makiandika mohoro. Hĩndĩ mekumatha ndeto hĩndĩ megucihariria. Uyu ni akahutio uyu no yo akahutio uyu. Uyu ndaga tumwo uyu kana ndendaga gutumwo uyu. Kana uyu ndaga tumwo uyu nigetha akamugie. Ni akamunyarire. Kana ngania agatuma ngania ni tondu na interest. Uyu riria ara edit story yake ma aikaritu kwa kimi-edit uginake oka araruthiriria hagatagati gakira haho. Rithori tiroima kune kunyarira mundu. Na kama ni gwenda gutariria andu what is sexual harassment. Sexual harassment kama ule. Ni ungika mundu undu whichever akwire ndirenda uguo reka. Then ucoke wike. Tu hamwe. Haruke uhutie mundu akwire atiriri tiga. Ucoke oho ringi. That is harassment. Yo ni harassment. Neo kaingi ona ni thie gatiga utika HR issue. Igatika criminal. Criminal yani. Tondu mundu ni amenyerere. Tondu gituika wene kana muiretu wene kana mwanake wene tu mandathi. Otinde ogitotia. O wahituka ukaguthana guku thutha. O wahituka ni utamurire. Atakuhete rutha na mutari na rutha na mutaiguanire inywe riri. Iyo ni harassment. Ni njuru yo andu aitu munyite uhoro ucio. Na mundu amenyage erwo no is a no. Na wathi na mbere no ituike tiga gukorwo nginya HR ndo no gitwara kwa HR na ufutwo wira no tiga gukorwo nginya HR no ugere no ufutwo hane HR coke ukore thigari gweterire haria jana mabengo uthi uthiete thiini nginya Kang'ong'o tariu turero haha ni mwandiki wa mohoro wiga twetagwo Joseph Odido at more action needs to be taken beyond panel discussions to ensure the creation of safe and conducive working environment for women journalists. Togutira mukiaria kuria boardroom ine ginya airitu aria marandikite kana airitu aria moka kuruta wira ku magatigirwa ati ni maheo rira rega ria kuruta wira mundu ucio ndaka haraswo ndereke aruta wira wake na njugaga atiri na nijira kandu ingi atiri let's look at people in what is here not your beto eti your beto ago ni muthaka ni sawa ni muthaka kwi murume kana kwi boyfriend yake ti muthaka kuri inywe colleagues ti kuri inywe mwe garari you mutida mukenyarira mundu a beautiful girl or a beautiful woman is beautiful to the person who is muratawe tuwe muthuri kana boyfriend ucio not muthaka kuri everyone acha ti akuruta hucho ni everyone ndira kurire ndiramakire muno ona to guku newsroom Kamau ona to newsroom ati muiritu ngimwira mucamanie Nairobi ya gatagati kana mucamanie na kuria kianda Ngara kana na kuria Ronan Gala abawe kama thafu kugera gacira kariku kuiga thimu yake ha kuya mbeca cigana mathafu make ma mento na mundu rume ungirwo tari ungirwo cemania na mundu na haria ta haria mundu uyu wagabagara Mrs Maringa ekwiraga ugire tubeberi na haria kiandari wa ubora
aikwirogire tuhebe na hau no kuga cimite kitare ni cimite kitare cioka wathi na kitare we ndu kwanje wika mathabu ati ugukinya kuu ati no kuma ngathi mwiritu akurugama hari ake komweyuria atiriri gacira karia ngugera gatari na andu aingi mekungia maguthi makihuta hutagia itekwenda ri kurukure ngigera na ndiguthwo kindu ri na ndikore ngihamwo kana ngikambirwo kusuri tondu na kugambira mwiritu ni harassment of course na ukaigwa mwiritu akiuria kwanja hindi mundu gerandikite Instagram page na reke huthire ndeka igire ni njega tondu ni airitwe na ni wega tumamenyerere ungiuria airitwe ingi kira kimagiaga muno anxiety ire magiaga ni ati ungimuria athie kundu akatengerera tukufara tano tuge nona garume magitengera jogging in fact mwiritu ni etigagira mwiritu ndangihota kumia kagui gake athiaga aka walk a dog ni gwitigira tondu kwagia gukiga tumoguo ni ajia gwika mathabu igikorererwo na ni bururi wao so this part of sexual harassment is something that needs to be taken care of na mundu ngota kumenyerera airitu ya no ithu arume twaje gukorwo twi more proactive utiga tintwa mamenyerera tondu twina airitu turarera riu thini wa media ni gukire andu magitagwa Association of Media Women in Kenya amwe kirume na miaka 40 na nio maragitongoria horo ucio wa kuga andikia mohoro na memerekia tumia matige kuharaswo thini wa newsrooms matige kunyarirwo ni arume aria marutaga wira nao kwenda turugame page 20 ona page 21 NMS ni ramaka page 21 NMS ni ramaka goko isilire andu ni menjire mai muno andu ni menjire mai muno page 21 andu ni matuthurire ithima andu ni matuthurire boreholes na undu ucio ri ni urarigithia guguthia atia na no riu no andu ni njira macaritie na njiguaga ndungitumura ndungeja borehole guku tari na rutha rwa thirikari kiro nginyo heo na ikirwo kiria igekiragwo mita ni ona we jana ni we wenjera ni ikiragwo mita no nginya urihe indo ciaku ikinyete fiti 3 na kuko the kungi kona kuma fiti 3 thi na the indo cia thirikari Njoroge taru kwanyu mungeja kindu mukirie fiti 3 muthi mukore dhahabu icio ti cianyu ni cia state edo nona mundu athika fiti 3 ndongekeria hau na kuma fiti 3 thi na the ni gwa thirikari koguo no nginya mundu reja mai arihire na ntwakigwa uria iciri kwenjetwo gwenda turugame page riri 24 hari athi fio hari ro April of electricity poles in the middle of the road ogethie Njoro na Ikuru he itura ritagwo Elithia na Mwigito kianda fio electricity poles uko muthuri murata ko gitwo Kaniaru ni akuwe wega muno Kaniaru aya riu ri he barabara ya kilomita 2 na nuthu ya ile nyitithanitie Elithia na Mwigito Njoro na barabara no niyo ihuthiragwo muno ni aikari akuo na arutwo a Egerton University no tamenya gatagate ga barabara no ni tinge cia thitima itinge cie bara cie bara ithe ndorona bica yo itinge cie gatagate ga bara what found the other wakirwa atiriri kuringana no haha handikitwo na John Kaniaru ni mwandike haha aya ni mwandike residents led by John Kaniaru aya ona ndigukiona baidha ndigukinete John Kaniaru murata kwa thitima yakirirwo miaka 20 mithiru njikarangu riu ri gugikwo gusurvey ringi mihake gicenjio ni thirikari riu miaka ya cenjio ri itinge cigekora cie gatagati thitima yambite gwikirwo mbere ya bara okay riu gwekwo kiria gusurvey ri ndio na iko tukuga atia igekora ciiki riu ri gucicenjia ni rugano niki tiwe niki no ni kwigoro ukanererio kiea kana mugunda na thitima igatagati ka ukamba kuria mukwenderia atiriri kamuriko gaka kekwehera atia tondu gucenjia ti undu muhuthu guka gwikira gitingi hari na wa uthamie thitima kuma hau mitware ru kona-ini umicokie umirirut katari horo ni besha ire kuna no kwenja irima gwikira gitingi na gwika ate waya Kamau hau ni mbeca iriko ndakwira kamera atiriri ucio urakwenderia mwiri atiri kamurigo gaka keha gatagatiri ago ni gakua kurengere mbia aya riu ri kwina thina bara eno yes na ndakiona ngari tagikigera Samson Njoro gatwarithagia turera arauga mathinikaga muno yes tondu no na kuna navigate ugathii na uguo ni bara ni hekondo haroro no manager wa Naikuru ring wa Kenya Power gwitwo Henry Pwani aroiga atia po horocio ni maraurora ni maurore na ihenya nona irio ya Njoro nona irio ya Njoro hei turaita Njokerio kana Njokerio na Njokerio ri Njokerio ari town ni muno ya kuritio ni
university no itagwo Egerton njokario maruma ungithie mareke ngwire yathirire tama kama no university irajiri gucoka university ingihingwo ni andu ni maumia muno university yo yahingirwo ni kene ni manyaga njiguga kwari mathina maingi muno megiĩ ũhoro wa ũtongoria good koguo no ageithio nĩ mũndũ rĩrĩ wĩtwo Stephen Mwangi no mwĩte Kimiti nĩ deputy OCS kũrĩa Kĩrũgũ ya Central na tutaonana naye i weekend tondũ nĩ tũrathiĩ kwa mũthuri ũgwĩtwo mũrĩithi wa Unified harĩa handũ hetagwo Kabari nĩ kwenda kũhe pole rĩrĩ my friend ũgwĩtwo Kibeti nĩ wa kũrĩa Murang'a Gĩtugĩ mami wao nĩ ahurũkire na agathikwo mũthenya wa Juma kwao Gĩtugĩ pole sana Kibeti kĩa Murang'a mama ahuruke ũhoro na nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Waiganjo Paul Muini wĩ gatũ gwĩtwo Waiganjo Paul etwo Paul Waiganjo aigaga atĩrĩrĩ we wĩ Ngai wa mwanya nikio ngwĩthurĩire mũndũ mwega Waiganjo atũme anjĩra salimia Kamau sana Waiganjo geithĩka mũno salimika sana ndaunete kĩadi mĩgũnda ona nĩ arĩ kambuni ya mĩgũnda onake how is he doing na njĩra salimia Kamau rĩu nĩ ngũkĩmenya ndiũ ũrĩa mĩgũnda ĩreka tondũ angao nĩ kwenda kuga ũrĩa mĩgũnda ĩreka rĩ egũkaha arĩhe kĩmenyithia twandĩke harĩa ũmemerekia mũrĩhĩra twĩre atĩrĩrĩ kambuni itũ yugĩte ona nona otherwise kuhana atia Kamau ĩndĩ sawa no njĩrire ndakwĩra ũranjĩrire mathabu matiĩkagwo maindo ciene kura ĩ mũhuko wene rĩ tigana nayo aria haku ge niĩ yakwa nĩ yang'ania no ti ithuothe ti ithuĩ no ugire rĩrĩ no ugire mũndũ waku no ugire mũtumia waku taruni wakwa no ndĩmugire ndĩmwĩra tũraroria tũraikia harĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ ũgekora ina situation uhe mũndũ choice ĩmwe tarũ tuge wanjũria atĩrĩrĩ tũgere gacira kana kũnjĩra gacira no kauga gũtirĩ njĩra ĩngĩ no ĩyo ũcio nĩ mũndũ dictator no ngĩjĩra tũcira twĩrĩ no ũgere gaka no ũgere karĩa nĩ kũni test ngũgera karĩkũ no ũngĩhe tũtatũ kana tũna nĩ ũrĩkũ mwega ũngĩhe tũtatũ kana tũna nĩ ũkũndeithĩrĩria mũno no nyende korwo kwahota gũkorwo na choices nyingĩ maũtũũro-inĩ maitũ kana maũndũ-inĩ marĩa twĩkaga ma ũtũũro rĩ nĩ ũkoragwo gwĩkũhũthahũtha Njoroge wa Gĩthĩnji ugaga ndwendaga siasa na rĩu nĩ siasa ũraria icio nĩcio siasa rĩu kũu nĩkuo kũrũria rĩu kũu nĩ kũrũria ũrarũria na ugaga ndwendaga siasa but you are making political statements na nĩ batiĩ gũcokia ugaga wehithaga ũgua atĩ ndwendaga siasa but ũrĩa ũroiga nĩkĩ is that a political statement a major political statement akire wanjĩra atĩrĩrĩ wanjĩra atĩrĩrĩ atĩ gwaku rĩ nĩ ũdecidete gũthio atĩa that's a dictatorial statement whether it is political or whichever side you look at it anyway rĩu rĩ nĩ ndĩrenda tũtware rĩrĩ ndĩrenda tũtware kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Murang'a the county ya Murang'a nĩgetha mwarie na mũndũ wĩtagwo kabisa jamu nowe kabisa etagwo Jamlek Wanjirũ nake etagwo Irũngũ Kamau good mwarĩkanie na Jamlek Irũngũ wa Kamau rĩ na rĩraigire nĩ kũrũgama gĩtĩ kĩa governor county ya Murang'a na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrathana kĩama kĩa Jubilee nini ngũkorwo na mũirĩtu wĩtagwo Eunice Njeri Eunice Njeri nĩ andũ arĩa ũngiuga no mwĩte physiotherapist no mwĩte hydrotherapist ũrĩa othe ũkũmwĩta no tũgũkorwo tũkĩrora njĩra njega cia kũ relax our muscles mwĩte na Gĩkũyũ mũmoyani tiga gwetherera nĩ mũmoyani sawa nĩtũracokeria ndĩreka gatarĩ kũraya